Kwa ihinda urimi wa kahua kaunti-ini ya Kiambu na miena ingi ya bururi ukoretwo ugumirwo ni mathina kĩondorita, mamwe mao arĩ mathirĩ ma mamirioni ma mbeca marĩa matũmĩte arĩmi kũrĩhwo thogora wa igoto thutha wa kũrutĩra kahua kao wĩra. Turenda twĩrwo atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Cooperative Bank tuoire rũni rwa mbeca cigana, tũrĩhĩte cigana na tũtigĩtie cigana. Mĩtaratara itiganĩte ĩkĩgeria gũtabarĩrwo nĩ thirikari ya kaunti na ministry ya ũrĩmi bũrũri-inĩ, no nginya rĩu ũrĩmi wa kahua ndũrĩ ũrarahũka na arĩmi no maraherithĩka makĩenda kũhũrwo njeki nĩguo ũrĩmi ũyũ warahũke. Thirikari ya kĩbũrũri nĩ ĩrĩga kũrekereria ciringi birioni 3 iria ibatiĩ kwarahũra ũrĩmi na thoko ya kahua kũgerera thothaitĩ-inĩ cia arĩmi. Ciarutirwo thĩinĩ wa irĩhi ritũ rĩa kahua na ciarutirwo ũrĩa tũtarĩ tuona, tondũ mbeca ciarĩhĩrwo bengi ciagĩrĩirwo gũtinio immediately rũni rũrĩa twĩnaruo, no itinĩtio, tũrona ta itinĩtio maita merĩ. Koguo nĩ tũrabatara kũ-advise kana hihi mbia citinĩtio maita merĩ kana hihi nĩ rĩmwe, tondũ tũtiũĩ. Harĩ mendekithia marĩa arĩmi marenda gũteithio nĩ kwehererio marihi ma gĩcunjĩ kĩa 30% gĩa thogora wa bataraitha ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ thirikari ya kaunti, gũtĩrĩrio kwa mathirĩ marĩa marandoragwo nĩ bengi nginya ũrĩmi ũyũ warahũke, na ihoya rĩao rĩa o gĩthĩi kwĩrũgamia na mĩhang'o yao handũ hao gũtũra manyitithanĩtio. Gĩthĩi kĩngĩrũgamia gĩgiki arĩmi acio marĩ andũ 500 to utige thigi coketi andũ arĩmi 300 nĩ marihotaga kwaranĩria matekuganĩrio atuganagĩrĩria haha macoke mũgũnda mogere production matige bara ya kuganĩrĩria nĩgetha haha tũgacoka tũkĩũrania atĩrĩrĩ we woka na kilo cigana, because haha he ithĩ iria ingĩ. Ithuĩ nĩ tũrahoria thirikari ĩtĩkĩre ĩtwehererie ĩtũhe bataraitha bure nĩgetha tũhote kũrĩma kĩmera kĩu kĩngĩ nakĩo tũkĩhote ona kũmwĩra atũrehere bataraitha na nĩ tũkũgũra ithuĩ bataraitha kĩmera kĩrĩa kĩngĩ. No ĩno arehete haha bataraitha 3,000 mĩhuko 3,612 etĩkĩre tũkarĩme nayo. Nĩ bataraitha ĩyo tondũ Nyoro nĩ atwĩrĩire na nĩ ya gũkĩria kahua, ciugo icio acokere bataraitha atũnengere ithuĩ tũrĩ arĩmi oguo augĩte tũkĩrie kahua, na twakĩria kahua okorwo nĩ akenda gũtwenderia bataraitha ithuĩ twatonga, tondũ no ithuĩ twarĩ komathainĩ ithuĩ twatua kahua karĩa kaingĩ ithuĩ tũtikarega kũgũra. Maũndũ maya nĩmo maratũma mecirie gũthiĩ igoti-inĩ nĩguo bengi ĩrĩa ĩmarandoraga ĩmatarĩrie ũrĩa mathirĩ maya matinagio. Arĩmi aya makiuga matinagio mbeca no harĩo thirĩ ũyũ ndũnyihanyihaga. Twerirwo mũndũ wothe wĩna thirĩ athiĩ bengi marĩ negotiate, no tũratinio mbia bado covid irĩ kuo. Hau hena ũndũ ũtararĩkĩrĩra wega. Tũngĩenda mathirĩ maya maitũ mabe marũgame, tondũ maga kũrũgama gũtirĩ hĩndĩ kahua gagokĩra. Na kũndũ kũrĩa kahua kaingĩ karoimaga na gũkũ estate-inĩ ciothe nĩ munye na igakorwo kĩrĩa na igakorwo manyũmba. Koguo korwo ithuĩ no tũsupportwo, no tũikare tũrũgamĩrĩre thirikari na kahua. Thirikari ya kaunti nĩ ĩrĩgĩte kũria minista wa ũrĩmi bũrũri-inĩ Peter Munya kũingĩrĩra na kwaranĩria na bengi nĩguo ĩtĩrĩrie mathirĩ maya na arĩmi kũheo ngombo iria matarĩrĩhagio njoherera cia igũrũ kumana na kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩga kũrekererio nĩ thirikari na muoroto wa kwarahũra ũrĩmi wa kahua. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Komothai Githunguri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.